Thina munene wa ndutu ciana cia muito ni ugumeire family imwe itũra-inĩ rĩa Magumu wa ndini ya Chania Gatundu ya Rugongo. Edward Mburu wa miaka 80 agitariria ati thina uyu ukoretwo ugumeire mũrũwe wa miaka 44 kwa ihinda rĩa miaka ĩrĩ rĩu. Ndutu ici rĩ no mwaka igatwagithia thayũ tondu wona warwa mwana uyu karigwo nĩkĩ no kamũiguĩra tha no na warĩkia kũmũiguĩra tha rĩ ukaga alternative. Mwanake uyu erikanite kugumirwo ni tharikira ya ndutu thutha wake gutiganiria wira wa ukui wa ngari cia matatu kuma Makongeni Thika guthii Kamba-ini kuria ahundukire na mucii ahana ta ena thina wa meciria na akimundi indo ciake cia bata mwaki. Ithuĩ tũtiũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere onire oka agĩikara gũkũ mucii thutha wa gũikara ta mĩeri ĩrĩ tukiona nĩambĩrĩria kwĩrekereria gĩko, nĩambĩrĩria gũikara ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩarega gwĩthamba na nĩanyita nĩoka acina license ona kĩbandĩ agĩcina. Hau nĩho twamenyeire ti mwega. Thina uyu ndugumeire Kinyanjui ari wika amu niakoretwo akigwatia aciari ake ndutu ici magitariria ati kwi hindi cimagumagira nginyagia makaremwo ni gwikira iratu. Ndutu ici ta tigaru kwenda riwa matumbe turia butu tugathirathira ria kwiriwa ni tureaga ndutu no tariu kwenda mbura matumbe macio ni mathirathiru tutirareyo. Uhagoku wa ikero cia utheru niguo ugiritanagio na tharikira cia ndutu na kuona mwana no nyina. Madalena Wanjiru augite ati igeria riake ria guthambia mũrũwe na dawa na kumuhaka maguta niguo thina uyu umume litikoretwo na umithio. Ningeretie muno kuhanga kuri andu makahe dawa ngoka ngahuthira no thutha wa kuhuthira dawa iyo yathira ningi igacokota kiambiriria ni riu ndurite ndikiuria ya kuria tiriri ici taraigua dawa ri kari cia muthemba uriku. Family no yugite ona thutha wa kumutwara thibitari-ini nene ya Thika makenda kumenya gitumi giake kuumirwo ni thina wa meciria matigana kumenya kiri-ini ki riu magikaira ataramu a kuhurana na ndutu mamateithie. Andu a wendi mwega maringwo tu ni tha matuteithie cia ithire kuri we tondu ni kuronania cingithira kuri we ona ithu tutingirio ringi. Ningi riu hau ari no aigua ikaraga gwakwa riko ona no twende mamuthondekere handu kanyumba gake arikaraga tondu ni ndire na hinya wa kuhota kumwakira. Family no riu irakaira andu a wendi mwega makiuga marenda uteithio wa naihenya kuona ndutu ici ni cirikitie kumagitira hinya. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Magumu gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Rugongo, ni njitagwo Weru wa Mwangi.